Maria tukuharireirie Inooro miaraho ni turajiriria screening ya mathukuru na ha tunyitanire na ministry ya githomo. Thirikari ya Kiambu hamwe na thibitari wa Kikuyu gukinyeria muingi urigiti wa maitho tari marehi. Igoti gwatha aria mari metahira mugunda wa gikundi kia utheri wa rari mehere kuo. Na andu 14 gukua mutino-ini wa barabara kaunti-ini ya Naikuru. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitania na ithuĩ muthenya wa umuthi kuri tariki 5 mweri wa keri mwaka wa 2023 mani mohoro ma Inooro miaraho kuria tukorwo tukumenyithia maria marathi na mbere kuhanika mina itiganite ya bururi. Ni njitao Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu andu 14 ni makwete riri angi 13 mararigitwo thibitari-ini munene wa Lodwar county-ini ya Turkana kurumirira mutino wa barabara. Mutino uyu wa Huai waira urahanikire thutha wa rori irakuwete makiria mando 30 makiuma thoko-ini gutamwerekera na kugaragara. Mwandiki witu wa mohoro Mwangi wa Maine na ripoti makiria. Thibitari-ini munene wa Lodwar county-ini ya Turkana maregitari mari mihango-ini ya kwamukira andu kihiri aria matengeretio thibitari-ini uyu kwamukira urigiti wa hinahi kurumirira mutino muru wa barabara. Ciana 4 ni gatagati ka andu aya 14 aria makuite mutino-ini uyu wa Huai waira barabara-ini ya guthie Kakor kuma Kakuma kuria maraumite kugura irio nyumu. Kuringana na amwe aria mahonokete mutino uyu rori rira makuite iraturikire kuguru na gutamwerekera thutha wa kuringana na gikundi kia ngamira iria irakiranagia barabara ndereba akigeria kweherera ngari iria umite mwena uria marathiaga. Sasa tairi kalikuka ya mbele kalifika basi sasa gari kaenda tukiendelea hivi hata tukaingia kutaro hivi gari kama kwa hivi. We have generally 14 mortalities or fatalities reported at the scene of accident. 10 of them were adults and 4 were children. Andu 6 marahonokire gikuo ciarera riri aria magurarite marathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa Lodwar. We feel things are going on well. So far, I also wish to take this opportunity to thank the health fraternity by doing a very quick emergency response. Those ones who are off duty, those ones who are on duties, actually responded very fast. Aria makuite ni arume 7, atumia 3 na ciana 4. Andu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Idendireto kwa bakorora kuria mwena wa Rwai kuria President William Ruto anyitanire na atongoria matiganite na etekia kanitha-ini wa Deliverance mwena ucio wa Rwai. Hamwe na atongoria aria manyitanire na President ni munini wa President Rigathi Gachagua na Governor wa County ya Nairobi Johnson Sakaja. Mimi nataka kwa niaba ya wale wote tuliopata nafasi ya kuchaguliwa niseme asante sana. Narudia tena nikisema asante sana. Na kwa sababu mumetimiza sehemu yenu, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba without fear of any contradiction, na sisi tutatimiza sehemu yetu. Yale mambo yote tulikubaliana na nyinyi ya vile tutaendesha taifa letu mbele kwa ushirika, kwa kuunganisha Wakenya wote na kwa kushughulika na mambo ya maendeleo, hivyo ndivyo tutakavyofanya. Nataka niwashukuru wana MCC kwa sababu ya maono mlionayo kuhusu sehemu hii ya Ruai na mji wetu wa Nairobi. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba vile mko na maono ya kubadilisha Ruai na Nairobi, serikali ya Kenya itasimama pamoja na nyinyi. Pale mahali pote ambapo mnatuhitaji, kama ni county government, Sakaja yuko hapa. Kama ni national government, huyu Rigiji na mimi na hawa wengine wote tuko hapo.
na tutasimama na nyinyi kwa sababu yale mnapanga mazuri yanaambatana na mpango wetu kwa mji wetu wa Nairobi. So we want to join in your vision for what you want to do in this place and to confirm that you have our commitment and you have our support. Kama ni kuapprove yale mambo yanatakana kuwa approved sehemu hii, kama ni kutengeneza barabara ikae mzuri vile Karisa amesema, tutashughulika na hiyo kazi kwa sababu mmetupatia nafasi ya kufanya hiyo kazi. Niwaambie ya kwamba ile mpango mmesema ya title deed ama titling ya sehemu hii, tayari tumeketi chini na county government. Kulikuwa na matatizo kidogo mahali fulani, tumeshaitatua. Kulikuwa na digitization ambayo ilichelewesha mambo ya issuance of title deeds. Mimi nataka niwaambie tumeshatatua hiyo jambo, and in the shortest time possible, vile governor wetu wamesema, tutapatia nyinyi title deeds zenu hapa Nairobi. Nairobi hapa ilisahaulika siku nyingi. Watu walikuwa wanafikiri Nairobi kila kitu iko sawa. Tulikuwa tunashughulika na sehemu zingine mpaka tukagundua hata Nairobi kuna matatizo makubwa sana. Kwa hivyo title deeds for this city, we will come back here in the next 60 days so that you can have your titles and you can develop this area. Vile vile niwahakikishie ya kwamba vile tulisema, tayari tumekubaliana na county government ya Nairobi kwa mambo ya masoko. We have agreed on the areas. I think already the county has identified 11 sites in Nairobi. We agreed we are going to have 20 sites for new markets in Nairobi County. Na tayari hapa Ruai, pale tulisimama wakati moja tukasema tutajenga soko. Hapo tuliongea juu yake last week na tumekubaliana tutajenga soko hapo as one of the priorities for the city. Na zile zingine ambazo zitaendelea katika city yetu ya Nairobi. Tumekubaliana vile vile mambo ya maji, kwa sababu bado tuko na changamoto kubwa sana maji Kenya mzima, ikiwemo city yetu ya Nairobi. Na ndio mmesikia tumeweka mpango tayari ya kujenga dams 100 katika taifa letu la Kenya. Hapa Nairobi tumekubaliana ya kwamba ile miradi ambayo yalikuwa yamekwama tutazikwamua. Niwatangazie ya kwamba maji kutoka Karemenu imefika Ruai. In the next 2-3 weeks hiyo maji itafika hapa Embakasi, hii area yote hii. So tutapangana na county government tujue itatembea namna gani. Vile mmesikia governor amesema, kesho we are releasing 500 million ya kukamilisha mpango ya Northern Collector Tunnel, ndio maji ifike hapa by the end of next month. Tuwe na maji another 140,000 liters, meters of water that will come to the city of Nairobi, kwa sababu mmesikia Nairobi is still a water deficit city. And being the capital city of Nairobi, tunataka kuhakikisha kwamba tunapata maji ya kutosha. Wiki moja ama siku 10 zilizopita nilienda Ufaransa kukwamua maji pia ya dam ya Ruiru 2, ambayo sasa tuko na pesa ya kujenga Ruiru 2 kuongeza maji ambayo inakuja Nairobi, tukianza na Kiambu, Kiambaa, alafu ile itabaki itafika hapa Nairobi, so that we can increasingly tuongeze maji ambayo itakuja Nairobi. Hii Islands, sehemu nyingi ya Islands ilikuwa haina mambo ya sewage. Na ndio tumesema as we do the planning of the city of Nairobi, tumeweka pesa karibu bilioni 7 na development partners ili tuweze kutengeneza sewage system ya hapa Ruai, ya sehemu mbalimbali ya hapa Islands. Ndio Islands
ikae kama Nairobi. Kuma kogwe President Torore kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria aikari makiria ma 42,000 a kaunti ino ni magunikite na motungata matari marihi ma guthima mathina ngurani ma maitho kuria mubango uyu urakinyanirio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu unyitaniri-ini na thibitari wa Kikuyu kuma mweri wa kenda mwaka muhituku. Kuringana na murugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu Teresia Wanjiru, hindi ya kuheana motungata maya andu 21,000 nio monekanite na mathina matiganite ma maitho, na hari na beno andu 7,000 ni mahotete kwamukira urigiti guku na wana magithinjwo maitho na kuhona. Thibitari-ini wa Kiandutu mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni kwa thirikari ya kaunti yo ikinyitanira na thibitari wa Kikuyu itwarire aikari motungata matari marihi ma guthima mathina matiganite ma maitho. Kambeni iria ikoretwo igithii na mbere kuma mweri wa kenda mwaka muhituku. Nikoretwo ndina thina wa guthoma kirikaniro uguo, koguo ndoka guku ni ndathimwo na ni ndahota gutaithika na ndawa na miwani. Ni wega tondu riu ni ndona ni nguhota guthoma kirikaniro na ni ndona thina uria ndinaguo wa maitho urathire uthirite. Riu ni haria ndirakorereirwo yakorirwo ndirathimwo ndirakora ndirona na ni ndua ni nyonaga no ndina tumaitho maitho nimo ndirona mena turuo hanini. Ni mubango kinyanirio na itemi ria kuguna aikari a kaunti iyo na makiria kuona ati namba ya andu aria makoretwo makigumirwo ni mathina ngurani ma maitho ithiete na mbere kuongerereka, indi mathina mau makoretwo makimenyekana riria mehirira amu andu aingi matithiaga guthimwo maitho ni undu wa marihi ma iguru. Project ino yambirie ni tondu ni tuonaga andu aingi muno Gikuyu thibitari magakorwo twina flock andu aingi mangiteithika thibitari-ini cia guku cia government na matirateithika no muhaka moke na kuria Gikuyu tothe to muhaka moke Gikuyu amwe no mathondekwo haha. Nikio turanyitanira na county government ya Kiambu na CBM na Gikuyu niguo tukahota ku strengthen system iria ciho ni undu-ini wigie maitho andu makahota guteithika kuma guku thi nginya thibitari icio nene. Teresia Wanjiru uria ni murugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu augite itemi ria gutigira andu othe ni magunika na motungata maya makoretwo makihungura micini ngurani na kuria andu meyumirie magathimwo maitho. Ni tuhotete kunyita miti 17,000 magoka andu aria makoretwo magioka utiriti citu na ningi 7,000 makahota kuheo dawa. Koguo ni tuhotete gukorwo andu 3,800 ni mahetwo miwani iria ya iheanagwo ni ndagitari na ni kuri iria tugaga ya guthoma over 5,000 ni mahotete kuheo, na thibitari-ini citu cia Kiambu tukahota gukorwo na ana mathinjitwo maitho na makatuika kuhona. Wira witu munene turathiururuka guku macinani tugiethaga andu arwaru a maitho. Twakora murwaru ni murwaru maitho ri ni turamurifa agathi agathondekwo akaheo miwani akone gubatara miwani na akaheo dawa. Ndagitari wa maitho George Karari ni atarite andu metheme na mutugo wa guthie kwigurira dawa nduka-ini ona matathimitwo riria magia na mathina ma maitho, kuona uyu ni undu ungicungiriria mundu ati uhoti wake wa kuona. Naona andu mundu athiete akagura dawa over the counter ringi ena viral conjunctivitis kana corneal ulcer wekira nyamu ta steroid uguo ta monoprobeta ni mendete kugura probeta monoprobeta N ona riu ekira akawasen ringi ona ritho riu akapaforate cornea capaforate cornea ni kiyo kia mbere gia ritho akapaforate kona mundu cino ritho. Ikerekari ya keri ria mubango uyu ritanyitwo kuguna arutwo na njira ya gutwara motungata ma thukuru-ini ngurani cia Kiambu. Tuonete ciana nyingi citu ringi itira perform wega kana ona magakorwo mwarimu andika ringi ugakora muria mwana arandika ti to ndarahota kuona haria bodi-ini. Koguo ni turi na phase 2 ya guthie mathukuru na ni hindi tamu ino niyo tukwanjiriria guthie macukuru maitu tuga screen ciana mathukuru-ini twamona mena thina makarifa itha makaheo maitho makaheo dawa na aria mekurikwa ya further treatment. Koguo ni turanjiriria screening ya mathukuru na ha tunyitanire na ministry ya githomo. Muingi ni utaritwo woe mweke uyu na wiyumirie guthimwo maitho amu gutire marihi mundu agukorwo agitio. Na tukirora kuria kaunti-ini ya Kajiado gicunji kia aikari a Kajiado ya rugongo na ya ithwiro ni giikiti iteta kuri thirikari gikienda mathondekerwo barabara ya kuma Masain Lodge Rongai guthie mwena wa Kitengela. Barabara ino iria igereire matura-ini maole Kasasi Twala na Ngurunga irerikana ikoretwo ikirwaria aikari mirimu iria yumanaga na rukungu guku nao onjoria makiuga guthuka gwa barabara ino kuotometie wonjoria na gicunji kinene. Masiwadia wa Muriithi ni aratariria.
Barabara ya kuma Masailojo kuthie Kitengela kaunti-ini ya Kajiado ikoretwo ikiimithia aikari ya matura maya na onjoria toro kuona riri riua riakiriirie itiragereka ni undu wa rukungu. Undu uyu utumite gicunji kia aikari ya Kajiado ya rugongo na ya ithwiro magomane na atongoria ao kumiaririria na arimwo ni kibonia. Muingi uruga atiriri urenda mabarabara mathondekwo rukungu ni ruingi ciana ni irarwara cia cukuru Ole Kasasi Primary, Ole Kasasi Secondary, Nazarene University, Rudolf Steiner School, zote mashule zimeathirika. Barabara ino ya kilomita 330 kuratuika yatiganeirio gwako mwaka-ini wa 2014. Mubunge wa Kajiado ya rugongo Onesmus Ngogo ya kiuga barabara ya kuma thukuru-ini wa Nazarene University kuthie Kitengera ndiri mutaratara-ini wa thirikari wa barabara iria iramba kuthondekwo. Mubango uria wiboni wa barabara ya kuma Rongai kuthie Rimpa indi ni megutigirira iri mubango-ini iria ukuthondekwo kuona ni nyitanithitie isigo igiri cia umbunge. Hii ya Ongata Rongai kwenda mpaka Twala haina mpango na tunataka iwe kwa mpango ya serikali. Na nafikiri sasa all our drones are drawn to Kipchumba Murkomen, waziri wetu wa mabarabara, atupatie suluhisho kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo amepewa, kutafuta suluhisho ya mabarabara. Tutahusika pamoja na viongozi hawa, tuende kwa waziri, tuende kwa rais ili tuweze kuhakikisha kwamba shida hii imeweza kusuluhishwa kwa haraka. Kuzaliwa huko, kuishi huko miaka yote, shida yetu imekuwa ni barabara. Siku ya leo tumepata mkutano mzuri na wabunge wetu wa kutoka Kajiado East na Kajiado North na MCA wetu. Tumepata mkutano ambayo wamesema ya kwamba watafikisha matakwa yetu kule mbele, ambaye sasa tumeagree kwamba tunaenda kuweka komiti mahali moja. Onjoria maugite kuthuka kwa barabara ino gucungiriirie biathara ciao kuthie na thi gikiro kinene, makenda atongoria gicigo-ini giki kuingirira manyitane mamathondekere barabara. No twihoe mathina before farasi yaketwo tugere kuninira rukungu ni undu wa ciana citu gukorwo ciina mathina maingi, kurwara, aciari kunyitwo ni rukungu, arwaru kuremwo ni gukinya kuria maratwarwo mathibitari. Na no twihoe thirikari ino uria promises matwirire no twihoe mahingie. Ona ukua customer omutware ginya stage ni wira ni thina tondu matiriatikira guthie tondu mundu auma gwake mutheru aigakinya kuria stage agacenjia ugakorwo mundu ucio ena iko kiingia karigwo uria guthie wira-ini. Riu ni tukoretwo na ihinda irito muno, tungienda andu aria marugamirire mwena uyu wa bara ino matuteithie nigetha tuhote gwika ati kuruta wira na guteithia family citu. Asimokia andu mararia na thina ni undu wa rukungu barabara nona tariu ngari cikihituka iratiga ciombura rukungu, so raikara ukihuraga ndagika after ndagika ingi, so kuona kugia na customer no thina. Aikari ya guku mugite manabungura wabici tiganite magicario teithio indi matire mateithika. Riu makigia na mwibo kwa thina uyu ni ukororo na njira igwete niguo miturire yao igacire. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Rere thirikari ithiete na mbere kuhinyiriria muingi wa bururi kuhimbiria maundu ma ukinyaniria kuhitukira mitambo ya kiriu. Atongoria matura-ini kaunti-ini ya Murang'a ni mambiriirie tabarira cia guthomithia muingi makiria andu ethi mathomo ma kompyuta. Wadi-ini ya Muraradia gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo, MCA Peter Muga ahinguriire muingi kirathi gia mathomo ma kompyuta kiria andu marathoma gutari marihi. Victor Kinuthia ni ekinyetie mwena ucio na gututariria makiria. Haya, tupigie makofi. Haya. Thirikari ikoretwo iri muhari-ini wa mbere kuhimbiria maundu ma ukinyaniria kuhuthira mitambo ya kiriu, kuona thi yothe maundu maingi marekwo na mitambo ya kiriu. Atongoria kaunti-ini ya Murang'a makiambiriria tabarira cia gukinyaniria undu uyu kuri andu ethi na akuru. MCA wa wadi ya Muraradia Peter Muga akihingura kirathi giki kia mathomo ma kompyuta. Haya, 1 2 3. Gitumi kia jekio bado ni ati ungirora thirikari iria turi wana our president, our excellency Ruto ni atinda akiuga ati within the next 7 months services yothe cia thirikari cirikoragwo ci digital, koguo tugifundithia andu a muradia computer
twikinya rimwe mbere ati maundu macio ni kwetera twemetereire ithuĩ twina skills. Augite mundu wothe urenda gukinyaniria mathomo maya ndaririhagio na ndururu, undu uria ugathiriirio na njira nene ni aikari. Kaundu gaka ndirutire gwika uguo hatari mbeca cia thirikari no andu audi mwega nikio ndiroya kamweke gaka gwita andu othe amuraradia o haria mari itonga cia muraradia tugicigwete na maritwa. Ndamuhoya muke tunyitanire hamwe twita atongoria niguo tuonie ciana citu njira. Munini wa Commissioner Joseph Kuntai akiuga to mathomo tutabarire no eguteithia ende ne nginya guthara andu ethi kuma kombo-ini wa dawa cia kulevya na cieko ingi cia waganu. Itaweza kusaidia wazazi, itaweza kuwasaidia pesa kidogo ya kuleta watoto hapo. Pia itaweza kuleta the youth ambapo itawatoa kwa mambo kama drugs na vikundi hivi vibaya. Tutire tuona wega toyu uria tweyonera muthenya wa umuthi ni tondu ciana ici muingi orira njohi-ini iria ingi bangi-ini iria ingi mitugo itari miega. Amwe ya andu ethi aria mambiriirie mathomo maya maugite ni mekumateithia nginya kuruta mawira maria makoragwo nenda-ini cio kinyaniria. Na ni tuguthie na mbere tugithomaga na nigetha ona ithuĩ tukure na bururi uria urakura na nigetha ithuĩ ta ayuthi a muraradia ona twetwo kuria turitagwo mawira-ini tugakorwo ona ithuĩ twi digital na tukameka ina digital way. Marikia module 1 tuguthi na mbere tumahe module 2 no uri ukahota kurikia module 2 he mawira maria marutagwo computer-ini online writing na maria mangi marketing ni tugucoka tufundithie ciana icio mucie ati ciarikia module 1 2 ciana icio citigucoka mucie ati guthie gutua macani kana kugaya aciari o migunda tukumahe wira haha. Nikio turacokia ngatho na tukamuria andu mamunyitire niguo ahote gukana project ingi cingiteithia mbeu. Ngiribotera Inooro TV kuma Muraradia Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Na riboti ya kuma mwena wa Muraradia niyo tukwamba kuhumuka nayo no ndugathi haraya ni tugucokereria na mangi maingi. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagiriire. 5 kunogora mwiri waku. Mataro ma gwibacirira mirimu kuma kwi mandagitari. Mwaka utathirite mutumia ni arwara shukari, ni arwara pressure. Uthome njira cia kwimenyerera na guikaria mwiri waku wina hinya. Ndukahitukwo ni tabarire ya uria ndagitari thiini wa View Sasa na ufacirire ugima wa mwiri waku wega. What is this? A gift for you. Really? That's it, so deep. Maua ni protein. Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakwayana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie ni ng'ondu haririria wega. Ng'ondu ino iri na barabara cia thiini njikire maramu mai na theme park ya ciana kwigangara o aria ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ire ta cashback. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Kabuni ya Ruiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ
gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds ya horathimo 0707 177 kana shere wa ofisini cia Kuria Roiro kana mwena wa Thika. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. See your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ na tugithi na mbere na mohoro maitu. Atongoria a kanitha ni moretie atongoria manyihie njukaniro ya miario ya uteti iria yahota gutuma a Kenya mokanirire. Muthikafu wa kanitha wa Glory Outreach David Dagana augite kwa ihinda riri kiria bururi urabatara ni atongoria kurutithania wira hamwe niguo guteithiriria a Kenya aria maritoheirwo ni thogora wa iguru wa muturire. Jikaniria ciugo ti njega ona hanini na nitwanaria kaingĩ ta atongoria a makanitha makiria ta ithuĩ Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches nitwanauga ni ũru mũno rĩrĩa atongoria maikanirie ciugo tondu o mutongoria ni arĩa andũ ake arĩa mamũrũmagĩrĩra na kaingĩ nio makoma role models atongoria cio koguo andu mona magicokanĩria ciugo ona mambagĩrĩria gwĩkora ũguo na no tucoke thogothoko-inĩ twanakorwo nacio na tutingĩenda tondu Ngai nĩ atũteithirie turagĩa na ithurano njega mweri wa 8 tugĩigotire gĩtũteithia gũtua matua mega na turakorwo hĩndĩ twambĩrĩria gũcoka mĩtũrĩre-inĩ itũ yagĩrĩire rĩu no tũigue tũhĩtĩirio mũno ta Kenya tũngĩtuĩka ningĩ rĩu tũkwambĩrĩria maundu ma gucanio kana kumenana tucoke thogotho-inĩ iria twanakorwo nacio undu ucio ndũngĩkorwo uri mwega. Tiria migunda aria Naikuru riheanite ihinda ria thiku 30 kuri aria matuire megwatire mugunda wa eka 20,000 uria uri mwena wa mai mahiu wa gikundi kia utheri wa Lari. Igoti rininite ngucanio ya ihinda ria miaka 30 iria ikoretwo igithii na mbere ni undu wa mugunda uyu na riu ene mugunda ni mambiriirie mihango ya gucoka kwao. Nikasiana ituine riake mucirithania Mwangi Njoroge wa igoti ria migunda ria Naikuru ahete aria matuire megwateire mugunda wa eka 20,000 na uria ni wa amemba a utheri wa Lari ihinda ria thiku 30 makorwo meherete mugunda-ini uyu niguo aria mari ene macoke kwao. Mugunda ucio turaga na thina no turaga na thina ni undu andu acio moka kurithia thithio guo tondu moimire na nja magoka kurithia marithia magatua hau tari hao koguo itua ria igoti ni riega muno mundu ucio wokire kurithia na agatua ni gwake riu ehere hindi yo macokaga tondu mugunda ni wao gutiari mubango wa thirikari ni igoti
riu no nginya thirikari ibange uria magucoka nio meirite mugunda ni witu reke tuthie. Itua riri rigituma amemba aya gucemania itura-ini ria Kimenderari niguo gwibanga uria megucokereria migunda-ini yao guku makiendekithia thirikari kumateithia niguo kugie thayu hindi ya mihango ino. Mheshimiwa Kithure Kindiki oe ikinya na wabici yake nigetha arute wira ucio wira ukukorwo urugamirire andu a utheri wa rari. Tutire tuoya migui, tutire tuoya matimu, tuthie tukarwe. Riu tukwenda kihoto thirikari irugamirire andu macokio migunda yao. Ni ngucanio ituire magoti-ini kwa ihinda ria miaka 30, ikundi ici igucanagia na rimwe gukagia ngahiha riria amwe marenda kurima mugunda uyu, no kuringana na mumbunge wa Naivasha Jane Kihara, thirikari ni ikuhotithia mihango ino gukinyanira. Mabange committee ya security, mabange committee ya welfare, tondu ukiri andu akuru muno makubatara kurorwo uria magathii ku no aria mari na meguthari mambiririe. Koguo thirikari ino ni turamicokeria ngatho ona hamwe na igoti tondu turatuire turonire matuite kihoto kiama na ni turakenio ni uhoro ucio. Itua riri rigitugirio ni amemba aria matuire mari athami na riu imwe kwa imwe magibanga gucokereria kuria kwari kwao. Na ni ngenete muno ni undu wa kuigua ati cira ucio ni uratuirwo na kihoto. Ndamenya twanathie mugunda ucio wotheri wa rari andu acio magoka magatuhura ngari ciothe ikahurwo tukainukaga turi amwe me mari atihangie. Ngucanio cia mugunda uyu ciatumire matura ma mwena uyu wa Rongonoti na Mai Mahiu gutigwo na thutha uthii-ini wa na mbere, na riu thirikari ikirongoreria gwaka iganda guku niguo kuguna aria megucoka kwao na aria mariganitie. Uguo noguo turoiga ni neighbors yaitu tuguikara na thayu, andu maikare kwao na aria ange maikare kwao, na kihoto ni ati andu aguathu aria me migunda yao ona ni masympathizaga na ithui makoria ni aya moimaga ku tondu me migunda-ini yao as our neighbors tutire na problem. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kimende rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Rongonoti. Otungata thibitari-ini cia kaunti ya Machakos ni wirigirirwo kugacira thutha wa ruhonge rwa ugima wa mwiri kwamukira indo cia urigiti cia makiria ma milioni 30 kuma kuri kambuni ya gĩbũrũri ya Maltesa ya bũrũri wa Ngeretha. Akiaria hindi ya kwamukira uteithio uyu gavana wa kaunti ino Wavinya Ndeti augite macini ici ni guteithiriria guthara mioyo ya andu o hamwe na kugacirithia motungata thibitari-ini. Handu-ini hake murugamiriri munene wa kambuni ya Maltesa augite ni mekiranire ngirimiti na kaunti ya Machakos niguo kurutithania wira hamwe itemi-ini ria kugacirithia motungata ma urigiti. With the support we have received today from Malteser International and the German government, we are able to provide more medical support to our patients and reduce further the need to transfer them to other facilities within our county or outside our counties. Of course goes both ways, so we really look forward also to the commitment of Her Excellency, but also the entire health team in the county, all the first responders, you the citizens, who are usually on scene first, and we really look forward to improving the services. Thank you. Kuma ku kaunti ya Machakos torore kuria kaunti ya Nandi kuria family cia andu atatu aria merega gukua thutha wa kumomokerwo ni mahiga ngurunga-ini cia kambuni ya wenji wa thahabu ya Karebe kaunti niyo ya Nandi irenda kihoto kia endwa ao guthingatwo. Family ici ciugite kuma riria mutino uyu wahanikire ciumia igiri thiru thutha wa kambuni igi ya wenji wa thahabu gututhukia baruti gutire mundu onomwe wikitie ngono. Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang arenda maafitha a DCI gutacukia makinya ma naihenya guthuthuria aria magwetanitio na mutino ucio. Nigogona ria mathiko ma Joyfrey Kipchirchir mudurume wa miaka 36 itura-ini ria Kibisem gicigo-ini kia ubunge gia Tinderet kaunti-ini ya Nandi. Kipchirchir na aruna ake Joyfrey Onyango na Julius Kipchumba mahovaneirio mari wira-ini ngurunga-ini cia wenji wa thahabu rungu rwa kambuni ya Karebe ku itura-ini ria Kibisem. So tunashangaa mpaka sasa tuko na maombolezi hapa. Tunaona hatua haijachukuliwa.
shauri nasikia kwa mafikiri yangu ni murder case. Shauri ni kitendo ilifanyika kama watu wanajua mwenye yako ndani upande ule ni nani na mwenye yako upande ule ni nani. So sheria iko wapi? Nauliza. Si naomba haki kwa ndugu yetu ambaye aliuliwa pale underground. Na serikali hatujaona shughuli yote ambayo amechukua. Mutino uyu wahanĩkire ciumia igĩrĩ thiru thutha wa kambuni ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgucaniria kwarecia wenji wa thahabu yatuthũrire baruti arume atatũ marĩ wĩra-inĩ hamwe na andũ angĩ 6 arĩa mahonokire na nguraro njũru. Kuna wase walienda kwa county commissioner, wakaenda Nakuru, wakaenda Nairobi. Hakuna action. Mutino uyu uria ni wa mbere matũra-inĩ marĩa menjagwo thahabu kaunti-inĩ ya Nandi wĩrĩkanĩte gũcogerwo nĩ ndũgamano ya mĩgũnda kũrĩa kũrerĩkana kwĩna ũtonga wa mahiga ma thahabu gatagatĩ wa kambuni igĩrĩ. This one has not been the death of these 3 young people. It has nothing to do with the family and the business. It has everything to do with the integrity of the life of our people. Governor Stephen Sang arenda arĩa magwetanĩtio na mũtino ũcio kwerwo ikinya rĩrĩ kambuni iria iraruta wĩra wa kwenja thahabu ciũrĩtio gũteana na kũrutithania wĩra hamwe. The deposits of gold in Nandi is enough to support even more than 10 companies mining gold. Why can't we coexist? Kiumia kĩhĩtũku barothi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Jane Marriott nĩ acerire kaunti-inĩ ya Nandi na kũria Governor Sang gũtigĩrĩra ndũgamano cia mĩgũnda gatagatĩ ga kambuni iria irenja thahabu matũra-inĩ ma Kibisem na Chemase nĩ ciatuithanio. Kambuni ya Karefe ĩterebagwo nĩ Mũkenya wĩna mĩri yake kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthikũria kaunti-inĩ ya Kajiado makĩria ma bamĩrĩ 3,000 kuma Kajiado ya gatagatĩ nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ wabici ya First Lady Mama Rachel Ruto. Ũteithio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ andũ aingĩ meheirwo nĩ ng'aragu wothe bũrũri-inĩ, na ta ũrĩa Ngũnjiri wa Wanjohi aratarĩria, aikari nĩ makenereire ũteithio ũyũ na kũria thirikari ĩthiĩ na mbere kũmatũmĩra ũteithio wa irio. Marũrũ ma ng'aragu no mathite na mbere kũhatĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ guothe bũrũri-inĩ thutha wa mbura ĩrĩa yerĩgĩrĩirwo kwaga kuura. Rĩu bamĩrĩ nyingĩ cihocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari ona andũ a wendi mwega kuona aingĩ matigĩtwo nginya matarĩ na gĩa kũrĩa. Kaunti-inĩ ya Kajiado thukuru-inĩ wa secondary wa Kajiado thirikari kũhetũkĩra wabici ya First Lady Mama Rachel Ruto nĩ ĩtũmĩte ũteithio wa irio kũrĩ aikari arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu na njĩra nene. Saa hii hakuna mtu wako na ng'ombe hapa, I am very sure. Ninajua. Hata mbuzi hakuna. Sasa hata hatuangalii mambo ya mbuzi, hatuangalii mambo ya ng'ombe, tunaangalia mambo ya tumbo sasa. Akiaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio ũyũ seneta wa kaunti ĩno Samuel Seki augĩte ng'aragu ĩno ĩtambĩte kũndũ guothe, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ matarĩ na wĩki tiga kwĩhoka ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Ukienda hapa Majengo watu wanalala njaa. Ukienda pale Ngong watu wanalala njaa. Na ni town. So hamna sasa mambo ya reserve na maneno ya town. Kila mtu sasa ako na shida ya njaa. Mũrũgamĩrĩri wa wabici ya First Lady John Kipkorir augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũteithĩrĩria andũ makĩria ma milioni 5 arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ o rĩrĩ bũrũri wetereire mbura na hĩkĩ kĩnene. Kwa ofisi ya Excellency na yeye akiwa mama wa taifa amejaribu na kutembea na kuongelesha wale wengine ambao wanaweza kutusaidia ili tupatie chakula wananchi. Aikari nĩ makanĩre ũteithio ũyũ makiuga riũa inene matigĩte matarĩ na wĩki kuona aingĩ mehokaga ũrĩithi wa mahiũ. Hii kaunti iko na kiangazi na iko na njaa sana. Ng'ombe zimekufa, mbuzi zimekufa. Sasa watu wanaumia. Hata kuna watu wenye wana survive hata bila kula chakula na ni kukosa. Chakula ndio mbaya. Ndio unaona watu wengi wamekuja leo hapa kusikia hii msaada kidogo. Anakuja hapa leo. Ngĩribotera Inooro TV. Itagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2. Wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje.
Nikasikia tu mama akipita hivi akasema, "Kai, huyo mtoto wake ni kama amekufa." Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Riu ni kimuthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na Murenda munjire kuwa thiku na taitu. Rure ni tumuvuate tukaro. Tumuvuate. Mure. Kunde guku. Ndio cio. Ni woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Kakwina kugi. Ini ha makuta na phase 2. Na kuona ko turendia 350. Na deposit no igana. Ni igana rimwe ici gyo kayo mwe gyo kare kahora kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya. Ni Eni, woko kwa ndagima, gutire bulo tuyetari taitu. Na nikyo ndimwiraga, ndagima nekuga na gweka. Eni. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet and red for the bathroom. Harpic bathroom and toilet cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Simlo Seeds ni kabuni iria itongoretie hari wendia wa mbegu iria ihetũkĩtio na cia kwĩhokeka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩmera. Mboga mũthemba wa Queen F1 nĩ mboga iria ĩcama mũno, mboga ĩhĩaga ona ihenya gwakinya nĩ kũruga, na mboga ĩno nĩ ĩkũraga wega biũ kaunti-inĩ ya Nyeri, Meru, Embu ona kaunti ingĩ ngũrani. Mboga ĩno nĩ ya gĩthiũrũrĩ na ĩgũkũra nĩ ĩkinyagia ũritũ wa kilo 5 harĩ ĩka ĩmwe ya mĩgũnda. No gethe makĩria ma mboga 14,000 na kũgũkũra kwayo no thikũ 80 nginyagia 90. Nĩ mboga ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ ta black rot. Queen 2 nĩ nyarari ĩrĩ ngumo Kiodolita. Kuhoro makiria hura namba ici. Simlo Seeds, superior and reliable. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabuni hoke kumuno kwa wedia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twe just kado voine na nikodo kwena udhii wa nabereta mashukuru madhifitare ona meshi yake reu teno. Rogiri ne rwa ditima, farafara ne nyoe, geti ne akwerorero udhaka. Dogora ne 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo ni thutha wa thiko 60. Tusherere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhorera thimo 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind.
Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere arĩithia a mahiũ kuma itũra rĩa Mosol kaunti-inĩ ya West Pokot rĩu maratara hathara thutha wa mahiũ makĩria maigana rĩmwe kũrathwo nĩ maabitha a borithi. Kũrecirĩrio atĩ maabitha aya a borithi mararathũkirie rithathi magĩkwĩra mahiũ macio nĩ kũiywo maraiyĩtwo. Njoki wa Wandĩri ena riboti makĩria. Itũra rĩa Mosol kaunti-inĩ ya West Pokot nĩ rĩgũmĩirwo nĩ itu rĩa kĩeha thutha wa mahiũ mao kũragwo nĩ maabitha a borithi. Arĩithia maugĩte maraumaga mwena wa Kadeng'oi kũrĩithia mahiũ mao merekeire mwena wa Mosol rĩrĩa maabitha a borithi mararathũkĩirie mahiũ mao rithathi. Zilitoka malisho zilikuwa narudi nyumbani na ilikuwa ni asubuhi. Hiyo ilikuwa asubuhi saa 6. Arĩithia maugĩte mathiĩte hathara nene kuona ũrĩithia wa mahiũ nĩyo biashara ĩrĩa marutaga. Sisi tumepata hasara kabisa kwa sababu hii ng'ombe ni shamba yetu. Atongoria kuma mwena ũcio nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ magĩkĩhoya kũrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũmateithĩrĩria gũthuthuria ndeto ĩno nĩguo gũkinyĩra kĩhoto. Wameuawa na askari wetu, tunalaani sana na tunashutumu sana kitendo hicho kwa sababu tumesema kama viongozi hiyo si njia ya kusuluhisha mambo ya amani. Nataka niseme kwamba leo ni siku ya huzuni kubwa kwa sababu hatujawahi kuona wakati mwingine tangu tukue wakati ambapo serikali imetumia bunduki kuua ng'ombe ya watu bila hatia yoyote. And lost government by the government that is supposed to protect its own people and their property to killing those animals. The Pokots have suffered close to between 10 and 20 million loss. Munene wa borithi wa Turkana ya mũhuro William Adenyo augĩte ũthuthuria igũrũ wa ndeto ĩno nĩ wambĩrĩirie. Kĩribotera Inooro TV tetagwo Alice Njoki wa Wandĩri. Maabitha rũhonge rwa wendia wa dawa nĩ morotete rũhonge rwa kũrora ũkinyanĩru wa dawa makiuga rũrakinyanĩria matua ma bata matekuoya mawoni mao. Mwandĩki mũnene wa rũhonge rũrũ Elias Mutuma orĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũingĩrĩra nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka honge ici cierĩ. We have seen nurses, clinical officers, medical lab officers. They start their courses from certificate all the way to masters. But for pharmacy, it's a very funny profession that somebody can work, can do a diploma for 3 years and continue to do a degree for another 5 years. So we expect nothing more than 2 years. And we also expect them to harmonize the curriculum so that pharmaceutical technology don't have to do 2 board exams. Currently, when a student comes from college, if the student is not from KMTC, student from TVET, training pharmacy profession, diploma in pharmacy, they have to do 2 board exam, level 1 and level 2. Family imwe mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kaire thirikari kũmateithĩrĩria kũmenya ũgima wa mwĩrĩ wa mwana wao ũrĩa warwarĩire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũrĩa athiĩte gwetha mĩaramano. Kũringana na andũ a nyũmba yake, mũirĩtu ũcio akoretwo mũrwaru kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na kuma arware matirĩ mahota kũmuona amu matirĩ mahota gũthiĩ kũu. Hĩndĩ ciothe mũndũ anaumagara gwetha waramano matanya make na mabamĩrĩ yake makoragwo marĩ ma igũrũ. No family imwe kuma mwena wa Karirũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ nĩ mũgarũ kuona atĩ mwana wao ũrĩa wathiĩte bũrũri-inĩ wa Saudi ndarĩ acoka kumana na kĩrĩa family ĩno yugĩte atĩ nĩ ndwari ĩrĩa yamũgũmĩire. Mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Karirũ nĩkuo tũmakorete marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya mũthenya na matuona makagĩa na gĩkeno kuona atĩ matũraga maroraga na thome wa mũciĩ wao metereire ũrĩa ũkamauma na thome kũmahe ũteithio wĩgiĩ mwana wao na kana rĩũmĩrĩria. Taciari tukoretwo na kĩmako kĩnene mũno tondũ o mara andũ magatwĩraga katwenirie mũirĩtu kũu Saudia tukerwo katwekire atĩa. Rĩu kwa bahati njega onywe ĩno nĩ mweka wega mwoka gũkũ na nĩgetha menyeke Kenya mũcima atĩ tũtĩendia Wanjikũ na Wanjikũ tĩmũkuo muoyo tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩa ndũrĩrwo nĩ ndũrĩte na andũ aba tũkĩrana. Family ĩno rĩu ĩihũrĩtwo nĩ ihoru thutha wa mwana wa gũkorwo arĩ thibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na mageria kũmenya mamwĩgie maũndũ makoretwo makĩringa ihiga. Nĩ rĩrĩa ndakinyire kũu ndakorire Nancy nĩ athire agĩ faint
afinti agitwaro thibitari etagwo Sultan Habib ndimioi atwaro ku athire koma straight kuma afinti athire admitirwo athire ICU straight na ria ndamukorire thibitari ndagikoria ICU gutikire undu twaririe ngigeria uria ingeikara kuu tondu ciana kaundu ge guthira na ihenya na ngeikara ta mieri 3 ugikorwo bado ndayari kawa ikibidi nie nyinuke Kenya ndageria gu plead uria kungithie ukirema ni tondu ari ICU ndangikuweka na ndege ngero no gathirikari yanyu ngiko ikiria ni ngire private jet imuinukie no hatari uguo riu ona ningi ona ni harituha ngioka Kenya maratareria ate makoretwo magitungio kinyararo kirito kuona ate ni mendete indo ciao mucini uyu niguo kugeria kumenya wigiriri wa mwana wa undu uria utari wakinyanira nginyagia umuthi nie twageire na kiha kiingi muno ngika juu chini tugipambanya guku ni gucanga ni gwika atia na tondu kundu kuu gutithie kagoro ngika plan ndekite ya guthie tari wira ngigura visa tari wira ndathie no muimu wako wari ngone my sister kana gugikua kwire kana gwathire atia na ni ndagurire ngiendia indo ciakwa muciari makiendia guku tukiendia indo citu ngikinya Saudi Arabia ndakinya kuu ni ndethire nanse ihinda inene muno na ndiamuonire tondu gutire mundu waheanaga ni kwatwario thibitari eyo Habibu ni manjirie ni transfer lakini gutire mundu wanjira ni transfer yaku o hau gacagaca-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa ndathiĩte wĩra gwake akĩnote ndĩna maũndũ ndĩnamo kũu akĩni deport akĩnjokia Kenya rĩu anjokia Kenya ĩgĩtuĩka nĩ bride rĩu tũgĩtuĩka nĩ tworanwo biũ na Nancy nĩ tworanwo biũ na tũtiĩ kũrĩa akoragwo ona tungimenye moyo sisi narundi kama kawaida rĩu makaire minister wa maũndũ manja wa bũrũri Alfred Mutua kumateithĩrĩria ũmwe wao gukinya bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo mamenye mwana wao atariĩ atia kuona atĩ nĩ ũndũ mahinyagĩrĩria nginya ũmũthĩ ndingĩenda mũsamaria ũrĩa ũngĩoneka mwega ta kuma Inooro kana kuma kwa thirikari ũrĩa ũngĩbota kuthi kũu thibitari amuone arĩkia kũmuona oke anjĩre ithe wa Nancy tiga gũtinda ũmakĩte rĩngĩ Nancy wakue muoyo ni kindu kiu no kyo ndi ngoragwa njeterere kingingenie tondu rimwe nani wa gukwa thirikari ningeretie kona ajumbe makwara magikoragwa na gutiri soti ngoragwa ngiona handu-inĩ ha Inooro TV kuma Kariro Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Kambuni ya unyagia wa mai ya Rift Valley ĩnengeretwo ciringi mirioni 200 nĩ thirikari nĩguo kũnina ngucanio ya mai ĩrĩa ĩkoretwo mĩena ya Mogotio na Eldamaravine icigo iria kũratuĩka ihutĩtio makĩria nĩ wagi wa mai. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Simon Oluma augĩte mbeca ici igũteithĩrĩria gũtambia mai ma kũhũthĩrwo kũrĩ aikari na ma kũnyua nĩ mahiũ. Macewadia wa Mũrĩithi ena riboti makĩria. Riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na gũcũngĩrĩria njũĩ kũbũa rĩcũngĩrĩirie ngucanio ya andũ arĩa maikaraga rũgongo rwa njũĩ na arĩa maikaraga kĩanda-inĩ kĩa njũĩ icigo-inĩ cia Mogotio na Eldamaravine mwena wa Rift Valley amu maĩ manini marĩa maraikũrũka makoretwo makĩbingĩrĩrio mwena wa igũrũ gũkũ nyota ya mũingĩ na mabiũ ĩkĩthiĩ na mbere kuongerereka. Vile mnaona watu wanadaiga maji na mnaenda kushuhudia vitu vingine kule juu kwa sababu ya uwezo wenu. That is wrong. Hatubaliani na nyinyi na tunasema peupe sio usiku. Mũcemanio-inĩ ũyũ wa mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte kwarĩrĩria thĩna wa maĩ mũingĩ ũrĩtio gũkorwo na ũboreru rĩrĩ thĩna ũyũ ũretherwo kĩbonia. Nimewambia tafadhali vumilieni, najua ni chungu sana, mali ni mbaya zaidi. Mimi mwenyewe najitolea mniambia hapa ni mbaya. Every single day nitaleta maji ya tractor ama maji ya lori ilete hapo ng'ombe igunywe ama watu wakunywe na pesa yangu. Yes, we look for solution. Aikari ma Emeneng mogete arĩa maikaraga mwena wa igũrũ rĩa njũĩ mabingĩrĩirie maĩ na kwenja demu na kwamba ũrĩmi mũnene ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ngucanio gatagatĩ-inĩ ka aikari. Haja yetu
ni maji kwa ng'ombe yetu na watoto wetu na wajukuu wetu. Tunaomba ofisi ya Deputy County Commissioner Rafina hapa watamaliza hiyo. Kambuni ya unyagia wa mai ya Rift Valley ibeto ni thirikari ciringi milioni 200 niguo itambirie aikari aria mabutitio ni wagi wa mai gicigo-ini giki mone makunywa na makube mabio mao. Tunapata idadi ya 200 million which we hope now that we have been working together na hao wabunge ambayo ni Musa Sirma, Mheshimiwa Kiborek na Mheshimiwa Chebor, watu wataweza kupata yale maji, lakini ni mpaka tuweke mikakati kwanza ambayo hizi mikutano ndio inatoa. Riu aikari aya mari na mwiboko ati isaine ikube thina uyu ni ukwethero kibonia. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Na hau mwiroreri ni hoto gukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwe gakioka no guthi na mbere kwirorera tabarira ingi cia Inooro TV. Gakwendithiria muthenya mwega, nie njitagwo Kate Muthoni.